Ini. Naona niwe cianyitanira mutwe. Ona ndirona hena plug cia betiri. Ndirona na kinya plug cia betiri. Kena kinya makoyo ma ngari, naona kinya lensi cia tawa. Ha ni ole cia ngari cia guthoma. Ciarĩ kĩndũ thaĩmwe na twendi au ũguo. Ya cia kina maumite. Ni makorire acio haha mogio kama. Matukorire watware haha. Matukorire kwari na ngari matatũ ciĩngĩ igĩrĩ. Nĩ matukorira na makĩrĩra mũno. Nũndũ maũndũ marĩa mahanĩkĩte arĩ nginya ngoro nĩ wendo ndĩkĩrega kũrĩra. Nũndũ ngari ĩyo nĩ yoragire andũ 10 haha na ciana 2. Ukiri mwega mwiroreri wa Kikuyu Star TV na muthenya wa umuthi turagukurehera mohoro imwe kwa kuma guku mwena wa Nithi. Na thutha wakwa uria urakiona ni ati hakiri na handu hakiandikitwo danger black spot ahead Nithi bridge. Ngurikania ati guku kana bridge-ini no kana daraca-ini ino nikuo andu kana mioyo ya andu 12 iragikorirwo igikiurira. Turakenda tugikorwo tugikuruka nginya kuria kienda niguo tukimuonia atiriri daraca ino ikihana atia niki kiragikorwo gikiumira. Tugikorwo tugikiaraniria na amwe aikaria guku na aria maragikorwo magikiona uria mutino uragikorwo ugigikika. Twarana nanie tukirora uria Nithi bridge ikihana guku ni mwena wa Tharaka. Nie ngagitwo DPP kuma guku wa Kikuyu Star TV. Reke tuikuruke kuria kienda niguo ngimuonie uria daraca ino ikihana. So mwiroreri wa Kikuyu Star TV o tore urakiona haho ikaine ta Nithi viewpoint utalii wetu urithi wetu. Koguo haha ni bridge ine ya Nithi na ino ni viewpoint. Tugwithia na mbere handi akenda ngoro ngikuonia nginya kuria kienda nguonerie haha iguru niguo wone uria maundu makihana. Kuria kienda uria urakiona ri kuria nikuo bridge ikiri na oho hakiri na rui. Tugikorwo tukimuikurukia nginya kuria kienda tuonio haria accident iragikorwo igigikika. Ngurikania ati bridge ino ti accident imwe tigiri kana ithatu cigikoretwo cigikiumira mwena uyu wa bridge ino. Ngurikanie recent kana area ya hakuhi muno ni haria atumia 12 maragikorwo magigite mioyo yao makikumite kindu kiwikene ta parental blessing mwena wa Meru. Tugikorwo tugikuruka nginya kuria no handu gamite hoikaine ta Nithi bridge viewpoint na kuria kienda haria hakiri na rwiri wa Nithi tugikorwo tugikuruka kuria uguo. Ngurikania o ringi handi akenda tugikuruke kuria na tugikorwo tugikiaraniria na aikari a guku magitutaririe uria mitino ino igikoretwo igigikika na uyu recent uria uragikorwo ugigikika. Koguo ri no turagithie na mbere guikorwo tugikumenyithia kuma guku mwena wa Tharaka Nithi na ino ni the famous the killer bridge iria yuikaine ta Nithi bridge. Sasa vile mimi nataka kuambia madereva hata kama umetolewa Nairobi ukipewa private pande ya Meru kuja ukiwa mwangalifu usikunywe kwa barabara. Njoo madereva wengi wanaenda mkienda kama sasa mnaenda harusi ama mnaenda hizi wanaita ziadho udhoni. Kama walikuwa wanatoka udhoni. Unajua dereva akienda pale ile bogi wanaenda nayo ni asere. Kifika mahali mnaachia pombe zenu, mnarewa. Sasa ukiwa dereva wewe maintain utakunywa ukirudi Nairobi. Sasa hapa wewe umesema wewe umelelewa hapa. Mimi ni mwenyeji hapa kutoka utoto wangu nimelelewa hapa. Umezaliwa hapa. Sasa hapa kunaitwa aje na ni wapi hapa? Hii ni kaunti gani? Hii ni kaunti ya Tharaka Nithi. Hapa kunaitwa ile market iko stage iko karibu town iko karibu hapa ni Methero. Pande ngambo hii nyingine ni Marima. Sasa hii Nithi bridge iko katikati ya Methero, Marima na Methero. Katikati. Na pande zote hakuna mahali mlima unaweza sema ni kidogo. Mlima zote ziko kubwa. Sasa kama una drive hii barabara sasa lazima ukue makini kabisa. Njoo kushuka hii mlima ni mbaya sana. Sasa wewe kutoka uzaliwe ushai experience any accident imefanyika hapa? Mimi ni accident mingi sana nimewahi shuhudia hapa. Pia mimi mwenyewe gari imewahi niangusha hapa karibu na bridge, iligonga mguu ya nyuma. Wakati hiyo nilikuwa nakaa kwa matatu, ilikuwa KBC 142. Iligonga mguu ya nyuma. Na hapo ikaua watu 3 na mimi mwenyewe nilimuiza mguu na nikadungwa na kiti hapa kwa mgongo.
Sasa hii mlima si kidogo. Ukiwa dereva lazima ukuwe mwangalifu kwa hii mlima. Hii si mlima kidogo hii. Juu hii mlima gari ikikosa kama imekataa, achia hiyo gari mahali imekataa, kuongeza mahali imekataa. Juu huwezi ng'ang'ana na hii mlima ishe, umewezi maliza hii mlima. Hata kama ni lori ama ni gari ndogo uko nayo. Nisikie imekataa, ongeza mahali imefika. Juu hii mlima huwezi ng'ang'ana nayo, huwezi maliza. Yaani mbaya sana. Sasa ni accident gani wewe hapa uli experience ukaona ilikuwa kubwa ikabeba watu wengi? Ile accident ilifanyika hapa ilikuwa kubwa kabisa. Ziko accident kama 3 zilikuwa mbaya kabisa. Ndio kulikuwa na Tofiki, kulikuwa na Stagecoach na kulikuwa na hii ya Modern Coast. Sasa hizo ndio ziliumiza watu kabisa. Hizo ndio accident 3 zilifanyika. Na hapo kitambo kabisa kuna yenye ilifanyika hapa ya matatu watu wakiwa wanaenda visiting. Hiyo Nissan ndio iliua watu wote. Ilikuwa na watu 16 na walikufia hapo wote. Sasa hii mlima ni mbaya. Sasa ukizaliwa wewe ulipata bado kumeandikwa black spot ama black spot imekuja baadaye? Hii black spot imeandikwa juzi tu. Kulingana na vile watu wanaendelea kuona vile ile maneno inafanyika hapa. Black spot imeandikwa juzi tu. Hata hii bao ya nini viewpoint ni ya juzi. Sasa hapa viewpoint ni kumaanisha nini? Hapa watu ndio wanakuja kuonea. Sasa ukitaka kujua mambo ya hii mlima ama mambo ya area hii, mnakujanga mnapaki gari hapa, mnatembea mguu hadi mnazunguka kwa ile ngambo nyingine. Mkio mnasoma na maji, mnaona na macho tu vile kunaendelea. Hata tukitoka hapa tunaenda hapo kwa bridge katikati, mtaona mkio hapa. Na nataka tuende hivyo sababu accident. Pengine alikuwa hiyo accident ilifanyika. Hii accident ya juu ya jana ikifanyika ulikuwa hapa? Sikuwa hapa, nilikuwa town. Hii town iko hapa Metero, hapa kwa nyama unasikianga unaitwa Hilltop kwa nyama. Sasa kuna rafiki mwingine tunakuanga na yeye hapo, anakuanga mwalimu kwake ni ngambo hii Marima. Yeye ndiye alitupigia simu ilikuwa kitu 7:20. Akatuambia kuna accident ameacha kama imefanyika hapo na kuna watu wamefika hapo kuokoa watu. Sasa wajua sisi tulichukua ndothi mbindi tele tukaenda hapo. Tukifika mahali pale hata sisi tulistuka kulingana na vile tulikuta. Mili imetapakaa hapo ya watu. Na ile mili tuliona vizuri ilikuwa mili 11. Hao ndio watu walifariki hapo na mtoto mmoja. Hao wengine 3 wakakimbizwa hospitali. Lakini hadi sasa sijui hali ya hao watu vile iko, wenye walibaki walipelekwa hospitali. Pengine kulingana na wewe, ulisikia nini ilisababisha hiyo ajali? Pengine ni overtake ama ni nini? Nini ilisababisha hiyo ajali? Sasa mimi vile ningesema hapo, ndio pia mimi ni dereva. Mimi niliona kulingana na wale watu hata wakitoka Nairobi, ndio tulikuwa hapo Hilltop, walijua alisimama kidogo hapo tu. Na wajua kawaida kama mnatembea mahali kama Udhoni ama Kiatho, mnaenda mkipiga sherehe zenu. Mnasimama mahali mnatumia kidogo kinywaji. Naona? Sasa vile mimi niliona ni kama huyu dereva alishuka kwa ile mlima na wrong side. Sijui alikuwa amelewa ama ni nini ilifanya shuke na wrong side, ndio alishuka na line ya magari za kwenda Meru. Naona? Sasa wakapatana na ile pickup na ile gari yake, ilisemekana ni kama iko na breki njoo, mimi sikuwa. Ni vile ni tu nilikuta. Ilikuwa na hali ya pickup ilikuwa aje? Wale walikuwa kwa pickup waliaga? Pickup ilikuwa imebeba serious. Na ilikuwa kwa mlima kama imepanda pole pole. Kumaanisha yule dereva wa Nissan yeye ndio gari yake ile ilisababisha ile maneno yote. Sasa ujui dereva alikuwa amelewa ama ni nini ilifanyika. Njoo ile Nissan ndio iligonga ile pickup. Na hao wote hata wa pickup hakuna mwenye alisurvive hapa. Matatu ndio ilisurvive watu 3. Lakini hatujui hali ya hao watu sasa hivi hospitali vile iko. Sawa, sasa tuteremke mpaka huko kwa bridge. Tuone venye kuko. Tutembee. Murari gwaraja ndagutemba tembeia ugathii ukionaga maundu ra maragithii na mbere tuguikuruka uguo tuthiete murari wa Chuma Moto Media na wa Kikuyu Star TV thie nguoneti maundu ra marathii na mbere guku guothe nigetha ukorwo ukionera nigetha ona rira we na wagacira mwena wa Meru ugakorwo ukimenya handu haha ti hega no ngiona handu hagindikirwo ati ni black spot ni handu ni ndaraca yuragite andu ngikaka history gakwa nyonire ndaraca eno yathondekirwo mwaka-ini wa 1985 miaka-ini wa 1985 ni koretwo ikiuraga andu matanyihire 156 nginya
hau nginya mweri wa April ucoke wongerera marekiria marahurukire rita riri uguo koguo ni handu hakoretwo hakihurukira meo mingi muno ngari koretwo kigia accident andu ingi makagurara andu ingi magatwikira cionje haha uguo na koguo ni handu hagirwo gwithemwo na ona nginya hakindikirwo black spot koguo ti handu hega koguo tuikuruke nginya ndaraca-ini iyo tuikuruke nginya uguo ni mithioro ni uria ngari haha iranyururuka ni muikuruka ngari iranyururuka kunyururuka ngo ni maundu macio mothe na angikorwo subscribe te haha Kikuyu Star TV kana haha Chumamoto Media ngakuthaitha utuike wa subscribe nigetha thii na mbere na kuonia maundu maya mothe tuthiete no ndimere atiriri mere mundu uyu wa andu ni mathiaga nginya road trip sasa ukikuja road trip Meru kujani pole pole. Barabara ya Meru ni mbaya sana, iko na milima na kona mingi sana. Sasa mkifika kama area kutoka Chuka hivi, kuwa mwangalifu kwa barabara. Usiendeshe gari vile ulikuwa unaendesha Super ama huko kwingine. Hapa ni kubaya kabisa. Pole pole ndio mwendo. Uthie kahora, ukinye. Ni andu mathie kahora na ha ngari ndirona irerekeria kwirekereria nguko ngigwikira cutaways hau nigetha maundu maya mothe ukorwo ukimenya. Na most of the time ni harusi huwa zinafanywa hapo, picha wanakuja wanapigiwa hapo, wanakulia vitu zao hapo. Na they call it a day. Leo weekend kuna kwangu umeshika sana hapo. Hapa kuna kwangu umejaa. Wewe unashika? Leo ni maana kwa hivyo ndio maana hakuna watu. Weekend kuna kwangu umeshika sana hapo. Naitwa Pachanex. Na kale ka barabara kingine naona kanaenda hivyo. Hiyo ile ni barabara yenye ilikuwa inatumika wakati rami iko imetengenezwa, iko imewekwa. Hii inazunguka hivi, inatokea kuna mahali kuna polytechnic hapo. Inatokea huko inakuja kushikana na rami huko kwingine mbele. Na tulisikia kuna daraja inapangwa kutengenezwa hapa. Ama hii barabara inapangwa kutengenezwa aje? Hii barabara kwa maoni yangu labda iwekwe bypass kutoka huko Kireani. Juu sasa ukiangalia ile kona kama zile gari mali zimemulika, ile gari hata ikikeleta mechanical problem huwezi control ile gari, unaona? Lakini kama kuna street hivi unaweza ngangana at least na umeme. Lakini ikiwa vile unaona iko na kona hivi huwezi make. Ndio maana sasa nikuambia sasa ukisikia gari imekataa, acha kungangana nayo. Endelea mahali umefika tu. Safari wacha ifikie mwisho hapo. Ukingangana huwezi toboa. Hata mahali gari zinasuka, unaona vile zinasuka pole pole kama zimemulika. Sasa ukishuka ile mlima na gari yako iko na mechanical problem, tuseme iko na shida ya brake, unaona utasababisha ajali ya gari kama 3 pale. Ndio barabara ni mbaya. Pale naona gari zinakuja pole pole tu. Hadi hapo ndio hiyo accident ilifanyikia hapo kwa hiyo kona. I guess tutafika hadi hapo. Tunafika hadi hapo. So na gari ziko slow hapo. Chumamoto. Tuikuruke nginya hau. So tuteremke hivyo tukionesha tukimuonia uria propose tu hathondekwo bara igere haha iguru ndaraca ati kuma haria nginya ndona ne uko hethi muno he hariku muno haha by the way ukirora ri no mathondeke ithondeko bypass ati handu ngicuhuka na nginya na parachute ni handu hariku muno by the way no niguo ndirona andu macorete ma engineers macorete no ma engineers ndukiona yo makiri moge no ni gutiri undu tangihotekekana nothing is impossible agiko ni mathengagia ruwi ri kiona tiga guthengia ruwi tariu ni nona ni ithabu tariu nona tariu ni turari haria kundu gwitagwo kuria Mombasa Nyali Bridge nona distance ile yothe igerete iria-ine iguru na ndinyitirirwo ni kindu nathi koguo na haha ni very kiona haha by the way ni ogikohe kindu easy muno tona haha at least nona hena handu kwina tiri ati no manyitithie pila kwina kundu hau Nyali Bridge hatiko pila na fara na mwe thiete na Nyali Bridge ithiete ta 1 kilometer. Nothing is impossible. Ona haha gwiciria by the bypass yo no yakwo igere haha iguru ndirona andu macorete maga propose kindu ta kiu ona ko ni hariku muno ona no nyende thondekwo nigetha ona tugiukage tu aho no ni handu nginya ngikendaga guka kuona ke tuikuruke haria tono kura twende tuikuruke mwiroreri tumuonie nigetha tukiho tukionera kuria bridge. Yes, nguririkania o ringi mwiroreri wa Kikuyu Star TV uria urakiona haha tukiri Nithi Viewpoint na ntwagikorwo tugitaririo imwe wa accident iria cigikoretwo cigigikeka guku uguo bridge ni no ni gikoretwo ikioya mioyo ya andu makeria wa 150 na recent andu 12 ni maragikorwo magigikuira haha including twana twiri. Yes, na turakenda tugutware o uguo tugikinye nginya hari uguo tukione hari accident iyo iragikorwo igigikika na tukikione bara ino uria ikihana
o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV na tugaga ithuĩ no nginya tũgagĩkorwo tũgĩikũrũka kila kũndũ nĩguo tũgagĩtigĩrĩra atĩ maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩgĩkiumĩra twagĩkorwo tũgĩkũmenyithia ngũririkania atĩ o rĩngĩ haha tũkĩrĩ mwena-inĩ wa Viewpoint na ndĩrenda ngorwo ngĩgĩikũrũkia nginya kũrĩa kĩanda tũgĩkorwo tũgĩkĩona harĩa accident ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩkĩũraga andũ 12 na hau harakĩrĩ na twana twĩrĩ tũgĩkorwo tũgĩkinya hau ũguo na tũgĩkorwo tũgĩkĩona ĩragĩkorwo ĩgĩkahanĩkĩra kũ haco koguo rĩ ndĩrenda nguonie the view ya barabara ĩno na ũrĩa ngari ciragĩkorwo cigĩikũrũka ũguo gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩma na nĩ wakĩona ũrĩa ngari cigĩkorwo cigĩkĩambata haha ũguo yes tũrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩikũrũka o kahora ngĩmuonagia tũmwĩraga ithuĩ tũmũrehagĩra exclusive na wakĩona haha ũguo in fact ona hatikoragwo na kũ overtake haha kaingĩ kũ overtake gũtikoragwo gwĩtĩkĩrĩtio nĩ ũkuona arĩa mathomete driving nĩ ũkuona wĩkuona kĩndũ gĩtagwo continuous yellow line wone ũkamenya hau ndwagĩrĩirwo gũgĩkorwo ũkĩ overtake no tũrakĩrwo atĩ gũkĩrĩ na andũ matagĩkorwo magĩkĩigua na no magĩthiaga na mbere gũgĩkorwo makĩ overtake koguo no tũthiĩte o wega tũrakĩenda tũgĩkorwo tũkĩmenya kana tũkĩona harĩa mũtino ũyũ ũragĩkorwo ũgĩgĩkĩkĩra yes ngũririkanie o rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV yes ĩno nĩyo bara na nĩ wakĩona haha nĩ twakĩrwo haha hakĩrĩ na hoteli ĩkĩrĩ haha ũguo koguo andũ no magĩũkaga gũgĩkorwo magĩkenia mĩena ĩno na nĩ twakĩrwo o rĩngĩ tarĩu nĩ wakĩona ũrĩa ngari ĩno nĩ mbathi ta ya Ken Silver nĩ wakĩona ũrĩa ciragĩkorwo cigĩkĩharũrũka haha ũguo koguo ũrĩa kũringana na njamba ĩrĩa twagĩkorwo tũgĩkĩaria nayo yagĩtwĩra atĩ ngari yaku yarega breki wĩ mũikũrũko-inĩ ũyũ ũndũ wa bata gwĩka nĩwe ngari ũmĩgũthithie o harĩa ũrĩ tondũ hatikoragwo na away ũngĩhota gũgĩkorwo ũgĩkĩmĩcontrol koguo agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ we harĩa ngari yaku yagĩkorwo ĩgĩtera control tafadhali korwo ũkĩmĩgũthithia hau yes nĩguo at least wone kana nĩ ũgĩkorwo ũgĩsave muoyo ngũririkania rĩngĩ tũraga wa Nithi Bridge the killer Nithi Bridge ngũririkania o haha ũguo noho mbathi yagĩkorwo ĩgĩkuo nĩ maĩ na oho o haha ũguo noho mbathi ĩngĩ mbathi makĩria wa ithatũ nĩ cigwĩrĩire gũkũ ũguo accident cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno twagĩkorwo tũgĩtarĩrio yes ndakĩenda tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere yes koguo no tũragĩthiĩ na mbere wagĩkĩona haha ũguo nĩho entrance ĩno nĩyo entrance ya mũkawa ũrĩa ũragĩtwo Pasha yes koguo wakĩona na wakĩona ũrĩa ngari cigĩkorwo cigĩikũrũka haha ũguo bridge ĩno ĩgĩkoragwo gatagatĩ ka irĩma na nĩyo ĩno rĩu wakĩona ũrĩa kũhana wagĩkĩona ũrĩa gũkĩhana gũkũ ũguo na no nginya ũkorwo kĩabu reke tũkĩgere mwena ũyũ tondũ bridge ĩno ti itherũ na hanini yes koguo reke tũkĩre mwena ũyũ tũkĩre aya koguo twakĩra tũgĩkuonia haha ũguo mbathi ĩrĩa yakĩrĩa rĩ ĩrĩa yakuĩtwo nĩ maĩ yagwĩte kũ haya yagwĩte haha ũguo na nĩ wangĩkĩona mwĩroreri haha ngari ciraikũrũka o kahora na nĩ wakĩona nginya kũrĩa gũkĩrĩ na ingĩ cirakĩgeria gũgĩkorwo cikĩ overtake iria ingĩ kwa maji ni kutafuta sasa. Kwani maji ilikuwa mingi hiyo time? Maji ilikuanga mingi. The moment hiyo gari iliruka, wengine sasa wenye walikuwa wanajaribu kujiepisha walikuwa wanaruka huko nje. Unapata kuna mwenye ameanguka kwa maji, ameumia akakufa. Na watu walikufa vibaya. Hiyo mtu alianguka kwa mtu, hizi nyingine zinaanguka kwa mtu ama zina Ken Silver ilikuwa imeanguka pale juu. Hiyo Modern Coast ikaanguka hapa. Kuna zingine zilikuwa zinaitwa Sunbird ilikuwa imeanguka pale na ikaua watu pia. So hapa inakuanga tu accident mbaya. Umwĩrore nĩ wagĩkĩigua gũkũ nĩkuo haha nĩho mbathi yagĩkoretwo ĩkĩgwĩire na
no wakiona nona ndenda ndĩmuonie ũrĩa rori ciragĩkorwo cigĩikũrũka gũkũ ĩno twĩ igũrũ wa Nithi Bridge no wakiona ũrĩa ngari ciragĩkorwo cigĩikũrũka na no kuona nginya reri ici cia gũkũ haha nginya wĩ haha reke ni ndĩmwĩre haha ndĩrakora nginya wĩ haha we mwene nĩ ũragĩkorwo ũgĩkĩigua guoya tondũ bridge ĩno nginya nĩ ĩrainaina ngari cikĩhetũka haha ũguo na bridge ĩno nĩho andũ makĩria wa igana rĩmwe makuĩrĩire na recent nĩ andũ 12 maragĩkorwo magĩtera mĩoyo yao haha ũguo tũrakenda tũgĩkorwo tũgĩkĩamba to ũguo angĩkuonagia bridge ĩno ũrĩa ĩkĩhana twagĩkorwo tũgĩkoretwo ĩkĩgwĩte yes baadhi yagĩkoretwo ĩkĩgwĩte haha ũguo na no tũrathiĩ na mbere tũgĩkorwo tũgĩkuonagia ũrĩa maũndũ makĩhana ũrĩa ũrakĩona gũkũ ũguo ona kũrĩa nĩ ũrakĩona ona gũkũ ũngĩkĩona gũkũ ũguo rĩ nĩ ũrona nginya reri ici cia gũkũ ũguo nĩ cigũthagũthĩtwo nĩ wakĩona nĩ cimonderetwo nĩ ngari tondũ accident haha cikoragwo ciĩ nyingĩ ndakora ĩno na ĩrakĩinaina nĩ wakĩona gũkũ nginya ngari ciraikũrũka ciakĩtie matawa nĩ ũkuona nginya gũkũ ũguo ĩno nĩ Nithi Bridge the killer Nithi Bridge harĩa andũ aingĩ makĩria magĩkoretwo magĩkuĩrĩire rĩu kũragĩtuĩka atĩ thirikari nĩ ĩragĩ propose magĩkorwo magĩgĩaka bypass ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩgĩconnect kuma kũrĩa igũrũ nginya harĩa viewpoint ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ koguo rũĩ rũrũ haha bathi nĩ ingĩte ya Modern Coast na andũ maigana ona magĩkorwo magĩkuĩrĩire haha tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkĩmuonia nĩ kuona mabati ma bridge ĩno nĩ magũthangĩtwo tondũ accident iria cianekĩka haha ũguo ti nini na kũragĩtuĩka ona bathi ĩrĩa yakĩgũire haha nĩ ĩkĩũraga andũ makĩria wa 30 yagĩkorwo ĩgĩkiuma gũkũ igũrũ ĩgĩte mwerekera na ĩgĩthiĩ ĩingĩrĩte rũĩ-inĩ rũrũ ndĩragĩkorwo ngĩkuonia haha ũguo yes no tũragĩthiĩ na mbere tũrakenda tũgĩkorwo tũgĩkinya harĩa igũrũ harĩa accident ĩyo ĩragĩkorwo ĩgĩgĩkĩkĩra na nguonie o rĩngĩ we ũĩ handũ hakere hena continuous yellow line ndũngĩgĩkorwo ũkĩ overtake no nĩ tuonaga matereba aingĩ no magĩthiaga ũguo na magĩkorwo magĩka atĩ makĩ overtake. Kwa hivyo sasa hiyo basi ilirukanga hii nini? Hiyo basi sasa ilikuja ikapiga hii. Hii unaona ni mpya. Ilijengwa. Ilibomoa hii yote. Karuka hadi ile ng'ambo nyingine. Kwa hivyo ilikuwa kwa speed. Ilikuwa speed kubwa sana. Na hata hizi machuma naona hizi machuma za red naona zimebomoka. Ni kugonga na gari? Hizo ni gari zinakanga hapo zinabomoa, zinarudisha tena. So tunataka tupande hadi pale juu tuone mahali hiyo accident iliweza kufanyikia. So hadi hizi zote ni kugongwa zimegongwa na nini? Zote ni kugongwa zina replacewa tena. Juu haziwezi kaa hivyo. Mwironi no wakiona magegania ma Nithi Bridge. Mahiga maya mothe nĩ kũgũthwo magũthĩtwo nĩ ngari tondũ hakora agĩtuĩka ngari nĩ ciũkaga cikate control na ciate control kũrĩa ciĩkoraga rũĩ-inĩ koguo tũragĩthiĩ ũguo twambatĩte nginya tũgĩkĩmũkinyia kũrĩa mũtino ũragĩkoretwo ũgĩkĩkĩire. Koguo mwĩrwo no tũrakĩambata yes na ndĩrakĩenda nguonie rĩu tuma kũrĩa igũrũ kũrĩa nĩkuo viewpoint ĩkĩrĩ na no akĩona ngari haha ũrĩa cirakĩambata cirambata ihenya na reke ngwĩre kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩnene kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩnene kĩo koguo kũrĩa kĩanda kũrĩa ũrakĩona rĩu hau nĩho rũĩ rũrĩ na hau nĩho bathi cigana ona cikĩgwĩte wakĩigua nginya Modern Coast yakĩgũirio hau na nĩ njũĩ nĩ mũgĩkoragwo mũgĩkĩigua mohoro macio no wakĩona mahiga maya ma bara ũrĩa makĩgũthangĩtwo maya mothe nĩ ngari cigũthĩte ngari yagũtha ĩkauna ĩgathiĩ nginya rũĩ-inĩ koguo rĩ twĩ gũkũ mwena wa Nithi Bridge tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkũmemerekeria nĩguo get the clear picture ya ũrĩa maũndũ mangĩkorwo magĩkiumĩra ũrĩa accident ĩyo yagĩkorwo ĩgĩkiumĩra. Wewe ulikuwaga hiyo accident ulisikia aje wewe ulijua aje kuna accident? Of course gari zikianguka hapa kidogo tu Of course gari hapa zikianguka hapa kuna kuanga na jam kubwa sana. Kuna kuanga na jam Kuna kuanga na jam kutoka hii side nyingine na bado kuna ile nyingine. So mkua pande zote mbili mnaonanga kuna kitu imehappen hapa katikati. So hapo ndio tunakujanga tunasaidia wenye tunaweza. Na sasa hii ya juzi wewe ulikuwa wapi maybe? Ulisikia aje kuhusu hii accident? Ulijua aje kuna accident imehappen? Hii ya juzi sikukuja lakini nilijuanga kulikuwa na accident. Tu issues kidogo nilikuanga na zenyewe hapo na siku make kukuja.
We, sawa sawa. Kwa hiyo mwero ni wakiigua. Riria gwagikorwo gukiri na accident barabara-ini ino kana ndaraca-ini ino, ni gugikoragwo na jamu nene muno kuona ngari cigikoragwo cikihingirwo. Yes, koguo ri ndakenda tugithie na mbere tugikorwo tugikiambata. Ndimuonie guku mwena wa Bridge. Uria maundu makihana. No akiona uria kirima kiu by the way ni kinene kio. Kirima kio ni kinene. Yes. Kirima ni kinene. Koguo no akiona ngari cirayagikuruka ha o kahora. Pole pole tu gari zinateremka hapa hivi. Na kuna watu bado nimeona huwa wana overtake kwa hii barabara bado. Wenye wamezoea hizi area unajua hizi ziko. So huwa wana overtake. Lakini hata yenyewe ni risky sometimes. Wakiona ngari ciragikuruka cigigiakitie matawa. No akiona no kahora. Wakera tugithie na mbere. Tukiambata nginya haria kuragituika accident iyo iragikorwo igigikikira. Guko guririkani o ringi twi guku mwena wa Nithi. Ino ikiwikene ta Nithi Bridge. Yes, na no akiona bathi no cio ciragikuruka o kahora. Pole pole tu. Rĩu nĩ bathi ya Chuka University. Nĩ bathi ya Chuka University. Haha ũguo rĩ, ndũkũrakĩrĩkana atĩ matatu ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkĩũraga andũ 12 ĩragĩkoretwo ĩkĩgerete lane ya andũ a kwambata. Koguo nayo pick up ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩkuĩte serious ĩragĩkĩambataga o kahora kĩrĩma-inĩ gĩkĩ haha ndĩ thaa ici. Haha tũrĩ niho ciragĩkoragwo cigĩkĩambatĩra. Yes, pick up ĩrĩa ĩragĩkoragwo ĩgĩkĩambata mwena ũyũ nake mũndũ wa kĩrĩa aragĩkoretwo agĩũkĩte lane ĩno ya gũikũrũka. Koguo haragĩkorwo na head on collision na mĩoyo 12 na oho haragĩkĩrĩ na ciana 2 ĩragĩkorwo ĩgĩkĩũra o ũguo. No akĩona nĩ hagĩkĩrĩtwo nginya ĩgagĩkorwo ĩkĩgayanĩtio. Na no wana nginya gũkũ nĩ ta kwĩ ngari cingĩra mũtaro gũkũ. Tũkenda tũkĩre mwena ũyũ ũngĩ. Yes, tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ngĩmuonia mwena bridge ĩno ya Nithi Bridge. Ũũ nĩguo ĩkĩhana. Na ndakora ĩna kona ingĩ hatari. Nona kona iria ci gũkũ. Nĩ kona hatari sana. Na nĩ ikoragwo by the way yandĩkĩtwo black spot. Na ĩgakĩandĩkwo very dangerous. Wakenda tuone road sign ĩno ĩgĩkiugĩte atĩa. Nona ngari ciragĩikũrũka o kahora. Gari zinateremka tu hapa pole pole tu. Kũrĩ na matereba magĩkoragwo makĩ-observe discipline. Yes, hakĩrĩ na gĩbaũ. Wakenda tuone nĩ ya kuonania hakĩrĩ na bridge. Tũrenda tũthiĩ ũguo tũmuonie harĩa mũtino ũyũ ũragĩkorwo ũgĩgĩkĩkĩra. Wakena haha ngari cithiaga o kahora. Pole pole tu. Yes, ngũririkanie o rĩngĩ kũrakĩrĩ na mũtino mũru mũno ũrĩa ũrakĩ-involve ngari mũthemba wa matatũ na pick up ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩgĩkuĩte serious na arĩa marakĩrĩ matatũ-inĩ ĩyo maragĩkoretwo magĩkiumĩte kĩndũ gĩũĩkaine ta parental blessing kũrĩa mwena wa Meru. No makinya haha ũguo niho ngari yao ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ ku overtake kana ĩgerete lane-inĩ njũru ĩragĩkorwo ĩgĩkĩgũtha pick up na andũ 12 maragĩkorwo magĩkuĩra handũ hau. No akĩona gũkũ ũrĩa gũkĩhana. No nginya kwĩna icicio. No akĩona Mero ndiwe kana nĩ ũrona kĩrĩa. Ici nĩ icicio cia ngari. Wakiona ici nĩ icicio cia ngari cigĩkuangĩte. Na icicio ici cikuĩte out of kĩrĩa accident iria cigĩkoragwo cigĩgĩkĩra haha ũguo. Koguo no wakiona haha ũguo nĩ kuonania nĩ harĩ na accident ĩgĩkĩkĩte. Na by the way ciambũraga nginya rami. Nĩ ũrona rami nginya nĩ yambũkĩte haha ũguo. So hiyo accident ilifanyikia hapa? Rĩu tũgĩthiĩte turerwo accident ĩragĩkĩkĩire harĩa igũrũ niho tũrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩkinya. Yes, tũkĩmenye nĩ atĩa.
wakiona handu ta hato higa tutu twa bara gatagati ni twambuku ngwiciri ni ngari cigikiura bara cigathi cikiamburite biũ. Ngurikanie o ringi guku ni kwa Kikuyu Star TV. Yes, na tukurehagira exclusive kana mohoro makinyaniru na mohoro deep. No akiona ngina rori cikiambata guku ni ngire ngine cirathii ugu cigakwama tondu kirima giki reke ngwire ti theru. Kirima giki nani uguo maranyona thiginete guthigina kuma kuria viewpoint kuria ndagikorwo ngikuruta ndagikuonia ngina kuria rũĩ rũkĩrĩ na rĩu tũrorete haria mĩoyo ya andũ 12 kana andũ 12 maragĩkorwo magĩkuĩra tũkĩrorete hau nĩguo tũkĩone sport ĩyo haria ĩkĩrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere gũikara ũguo ngĩmũgarũra mũkanyona twagĩkĩona ũrĩa gũkĩhana. Wakiona ngina cuma cia bara cuma cia bara ciambũkĩte kwambuka ũguo no tũragĩthiĩ na mbere na kwambata o kahora. Wakiona ngina gũkĩrĩ na cuma ingĩ gũkũ mĩena ici ngwĩciria nĩ iria ciakĩrutanirio kana maybe ngari yakĩgũtha tondu nĩ kuona nĩ cikũnjĩkangĩte. Rĩu ĩno rĩ ndĩrona ũrĩa ĩkũnjĩtwo ĩno no nginya gakorwo nĩ ngari yagũthire ĩgĩkĩmĩkũnja ũguo na cigagĩkorwo cikĩreplace. Kĩrĩma gĩkĩ kĩo nĩ kĩnene koguo no tũrakĩambata. Wakiona ũrĩa bara ĩno ĩkĩgayanĩtio gũkũ kĩanda nĩ gĩthaka gĩkuo. Cuma ici ciĩkĩrĩtwo nĩguo ngari ona yakĩgũtha gũkũ ndĩgakĩingĩre gĩthaka. No harĩa kĩanda nĩ twakĩona ngina mahiga macio me manene ũguo. Gũkũ mwĩrore nĩ wagĩkĩona haha ũguo nĩ wakĩona ngari ũrĩa cikĩhũrangĩte cuma ici. Ndakora gũkũ bridge ĩno ti therũ reke ngwĩre mũikũrũko ũrĩa wĩ haha ti therũ. Wakĩona rori ta ĩno ĩragĩikũrũka o kahora pole tu. Tũgĩkorwo tũkĩra haha ndĩmuonie signboard ĩrĩa ũrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩkiuga. Wakĩona haha ngari ciragĩikũrũka o kahora tondũ nĩ makĩũĩ nĩ moĩ this is a black spot. Makĩona maraikũrũka o kahora pole tu. Na no wakĩona nĩ kĩrĩma kĩnene by the way. Kĩrĩma gĩkĩ gĩthiũngũkĩte ngina o kũu igũrũ. So Ken Silva ilianguka wapi? Pale juu kwa kona. O pale kwa kona. Tũrakĩenda tuonio ngina harĩa Ken Silva yagĩkorirwo ĩkĩgũa. Ndero nĩ harĩa igũrũ kona-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa. Na nona no nĩ gũtuku. Ngari ciroka ciakĩtie matawa. Koguo tũrenda tũthiĩ ngina harĩa Ken Silva yagĩkorwo ĩkĩgwĩra. Gũkũ ndĩrakwĩra bridge ĩno ti therũ. It's not a joke bwana. Andũ 12 makuĩte rita rĩmwe. Rĩu ngina andũ marapropose gũkorwo gũgĩakwo bypass ya kũgera igũrũ. Ndikĩũĩ kana ĩyo nĩ solution enough. Naona hapa kuna gari zinagongaga hizi machuma. Hizi zote ni kugonga na gari. Hizo zote ni gari zinagonga. Mero cuma ici ciothe urona cigũthangĩtwo ici nĩ ngari cigũthĩte.
Tondu nona by the way this is a sharp corner. This is a sharp corner. Nona matatu teno uria ikurukite ihenya hau. Yo ingihitia ite mwerekera o hanini. Kana breki ifail. Ngari yo ni ikora mutaro. Na twakana hakiri matereba matwarithia kahora. Na hakiri na angi maragikorwo magithie buruguto. So kwa hivyo ni hapa. So hiyo nini iliingiaga wapi Ken Silver? Hiyo Ken Silver ilikuwa imetoka hiyo pande ya juu. So ilikuwa inashuka ika develop a mechanical problem. Dereva alikuwa anasema sijui ni brakes zilileta shida. Alifanya vizuri sana juu aligongesha hii side. Oh, aligongesha ile mlima. Na I think watu kama wanne hivyo sasa walikufa. Lakini sasa kama alishuka na wao hapa, hiyo ingekuanga history sasa. Umero no agikigwa hare niho Ken Silver yagikorwo igigitera break na ikigutha kirima kiria na kwa wega andu ana no magikorwo magigikuna no akira cuma ici ciothe ici murona guku ici ni ngari cikiguthite guku mwena nicio cikiguthite mwena guku koguo ri twigo mwena wa Nithi guku ni Tharaka Nithi Mara constituency Tharaka Nithi Mara constituency na riu uria urakiona tuma okore iguru kuri aria makiorekengerie kumuonia tuma okore uguo kuri ni ku viewpoint ikiri na riu guikoroka uu wakiona rori uria ciragikorwo cigigiikoroka haha uguo koguo ha ngari yaku ingite mwerekera we maundu maku magaikorwo ni ta magithira uguo koguo ndaraca-ini ino ha niho andu 12 maragikorwo magigitera mioyo yao haria ngari yao ira iragikiuma mwena wa Meru kuria marakiri parental blessing igigite mwerekera kana breki ciragikorwo cigifail na ciagifail maragikorwo magikigutha pick up iria iragikorwo igikiambatira reni iria yana kuria kurikana na njamo iria twagikorwo agitutariria ati ngari ya matatu nita iragikoretwo igigithiete lane ya guikorwo igigiikuruka gukiambata koguo ciragikorwo cikihingicana na ngari ya guikorwo igikiambata iria ni pick up iria iragikoretwo igikuite serious guku ni kwa Kikuyu Star TV na guku ni mwena wa Tharaka Nithi wagikiona uria akiri na bathi ingi ya Ken Silver wagikiona uria kuragikorwo akiona uria ciragikorwo cigikiambata giki kirima ndiragikwira ti theru ona hanini giki kirima ti theru ona hanini wakiona mwena uyu mwena ni mutito wiha kuna mahali tumeona kuna manini hena andu tuona hena riri hena ici cio ngua cikuangite tuthire nde muonie Yagwite bara gatagati. ti bara gatagati Ndio tuone. Koguo mwero turathi kuonio exact place no anga ungi gera gatagati ri gatagati-ini no ugere mundu no agere gatagati au gatagati ni ukugera mwiroreri riu haha uguo koguo haha niho harari na accident iyo Twaiguaga ta aikurukite na mwena uyu wakwa wa kwambata mwena wa kwambata Dereva matatu uri aumite na kuria dereva mwena uyu wa Gwaisha wona uyu aria makorwo batiri makorani na Iraxi haha uguo yari na ihenya uguka uria ni ndirenda kumera ri mundu ukiewa nginya private guka Meru ndukende kunyua njoi wakorwo no uramenya we ni ndereba ukorwo no uramenya we ni ndereba ri ndukende kunyua njoi biu wimenyerera biu urehe andu Meru umacokie Nairobi ukinya Nairobi ri urenda kunyua nginya upake nyua riu lakini ndukanyua urehete andu Meru na ngari hii mlima inakuanga mbaya sana huwezi tumia pombe kwa hii mlima usurvive no ndorona ndereva to yuri ukiurikira giatumite aikuluka na mwena uyu wakwa batari nikiuga niki ndorona no nginya mundu ucio akorwo auma muriu riu ndereva matu guka Meru ri no ni cioka nginya mathiririe cia Nairobi wera mundu ena private Meru riu mundu ndakanyue korwo no uramenya wi ndereva ya PSV ndukanyue ukite Meru
Korwo nä å renda kå nyua rä hinga wä ra å thiä kä rabu å nyue rä u lakini ndå å kamatä te mä yo ya andå njä ra bara teno bata ndukanyua okorwo uratwarithia tå kanyua twarä nginya andå thiongo ndå gatwarie gä kä rä ma rä gä timenyaga nginya ngari å nginya gä korwo nä personal no kinya naigä Mwirore reke tukire mwena uyu ngi wakiona serious iria pickup iyo yagikoretwo igikuite nicio ici citikagite guku guo koguo ndereba ucio wa matatu akigerete wrong side ngari-ini cia kwambata na hau niho magikorwo magikorana na pickup ino riu mahuranire no na niyo cianyitanire mutwe ona ndirona hena plug cia betiri kwina nginya plug cia betiri kwina nginya makoyo ma ngari nona nginya lensi cia tawa haha niho riu cia ngari cia guthondeka Uguo mwirore ni wakikiona uria ngari cirakiambata uguo niguo gukihana kuma guku mwena wa Nithi Bridge na haha uguo turugamite uguo ndugamite mwiroreri haha niho ngari matatu iria irakiuragire andu 12 iragikorwo igikiguthana na pickup iria iragikorwo igikiambata nguririkania ati 12 ya maragikoretwo magikiumite Parental Blessing kuria mwena wa Meru na makinya haha ndereba wa ngari aragikorwo akigera mwena wa wrong side hari aragicamanirie na pickup ndirakenda ngire mwena uria ungi matigari ma ngari iyo uria hakihana nwakiona haha uguo nwakiona ngina nwagikiona mwiroreri nona ngina hakiri na gloves nimona ngina hena gloves haha niho mioyo ya andu 12 kana mioyo ya andu 12 maragikorwo magikuirira yes no agikiona haha uguo na nikona-ini by the way nikona-ini mwiroreri na wakirora kuria hakiri na matigari ma ngari uria matumaga cia serious na icire tatugeithie utugire na maritwa nie kwa maritwa ri njitagwa Ian Mwenda ni muikari wa guku Tharaka Nithi andu etagwa Metero haria kwa nyama nikoragwa ndereba na njira ino ni ndimigerete miaka miingi ino njira ndiendaga mundu emuriu no andu marauga irax ino cia guthania ari irax ya mera itiuma irax ya mera yari ya mundu kiumbe ni serious ya kuite itali ni uria yari na maguru thutha andu marona ta irax ya mera kamera ilikuwa ya mtu binafsi tu ya store yake ugo ni serious yakuite yakuite serious ndurona ora ici tikagite kwina minji boco moya yari kari ya serious no ura matumaga ndugo ici matumaga ngari complete na guko thutha ndikoraga na murango wa thutha wa kurugura mundu wa gukamata mirigo noe tikaruguke mirigo nini hite mirigo tumago complete ugo nikio andu maraiga nundu ina maguru thutha kwe marauga ni ngari ya mera na timiti ya mera ya serious ira yakuthanire nayo ya serious ya serious yaumite mwena wa Nairobi yakuite serious ici cia moya minji boco uguo no uria mundu uria ari na makosa ri ni ndereba uyu ari na ngari ino yakuite andu ayo mamite uthoni ye matuika mandu kwa na ngari ciingi ngari igiri ciari matatu ithatu ndu nginya acio agi mauma nao ni matukorira uguo makiuga nginya ndereba ucio amatiga nguvu akiuga kagera kehembere ciari ngari ithatu acio mathiite kiria yetagwo ni Parental niguo mari ngari cigana icio thiite Parental ciari ngari ithatu ciari box ithatu no yo ya mbere niyo ya mbere niyo yonire mutino ciari kindu thaimwe na 20 ya uguo ya cia ngina maumite ni makorire acio haha mogio matukorire watware matukorire kwari na ngari matatu ciingi igire ni matukorira na makirira muno nundu maundu maria mahanikite ari nginya ngoro ni we ndukirega kurira nundu ngari iyo ni yoragira andu 10 haha na ciana igiri no andu maria mondonire na maitho makiritwa ngari-ini mari andu atatu no tutiuĩ hali yao uria ihana ta ici matakuite biũ no hali yao ĩtarĩ njega tutiuĩ uria hali yao ihana ta ici
Sawa sawa. we mundu akioka njira ino ya Meru Marore na guku mulole na guku biu mutika na guku niguo makone ati ukewa wira wa guka Meru unakorwo ukite road trip ama we ni dereva matatu umepata private huko kuja pole pole. Hii mlima ni mbaya sana na mundu utakanywe joy na akiuga ndakanywe joy ndio uga ndakanywe joy maisha make na atikanywe joy amenya atwarithĩtie andũ joy hikia andũ kũrĩa ũramatwara ũgĩcoka nyua joy ndũkĩnyua joy na waice ngari ta nyumba fanya kazi kunywa baadaye. Pombe si mbaya lakini huwezi kunywa kama umebeba miili ya maisha ya watu. Ndio ukiona kitendo giki gĩa karĩgia ikarĩkire harĩ urarorogwo na street ni joy ndũkĩumba kwĩna mana line ya kwambata wĩ mũndũ no mwĩke ũgĩikũrũka na line ya kwambata atĩa ũrona ĩyo nĩ joy rĩu andũ matigana na mũtugo ũcio biũ. Thank you very much. Mwĩroreri wa Kikuyu Star TV ni wagĩkorwo ũgĩkĩigua na ndagĩkorwo ngĩgũkinyia nginya harĩa mũtino ũyũ ũragĩkorwo ũgĩgĩkĩkĩra na haha ũguo ndũgamĩte nĩho mĩoyo 12 ĩragĩkorwo ĩgĩgĩthirĩra na nĩ ndagĩkuonia nginya serious iria kũragĩtuĩka ciragĩkoretwo cigĩkuĩtwo nĩ pick up ĩyo na nĩ ndagĩkuonia nginya matigari ma ngari kana parts cia ngari cikĩrĩ haha ũguo na nĩ twagĩkĩrwo atĩ iyo tiyo accident ya mbere ti ya kerĩ ti ya gatatũ bridge ĩno nĩ gũgĩkoretwo na accident nyingĩ makĩria. Koguo mwĩroreri nĩ ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Nithi Bridge kũrĩa mĩoyo 12 ĩragĩkorwo ĩgĩkĩũrĩra harĩa maragĩkiumĩte kũrĩa mwena wa Meru kũrĩa maragĩthiĩte Parental Blessing na magĩkinya haha ũguo kũringana na ũrĩa tũragĩtarĩrio nĩ atĩ ndereba wa matatũ aragĩkorwo agĩkĩgerera mwena wa wrong side mwena wa ngari cia kwambata na niho aragĩkorwo agĩcamania na pick up ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩgĩkuĩte serious na maragĩkorwo magĩkũthana kĩongo gwa kĩongo na hau mĩoyo 12 ĩragĩkorwo ĩgĩkĩũrĩra. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV niĩ ngetwo DPP nginya kahinda kangĩ reke tuonane.